ngeuria mutumia uyu indo ici ni cia kuma bururi ngijana cia kuma Kenya from a tribe called Kokoyo. Okay. Ngimuhania ngimwira indo ici ni cia guka. I'm that Kokoyo. So mau elevated kigongona kiao nigetha mahote kuhura muthungu. For you to win this battle, wewe kigongona kile kila control the keha. You need to elevate yourself to an international posture. Okay. No ginya uge na international posture, international power and capacity. Go control the politics, control jata, control mieri. Nikigira tumire ngoro ku mweri wa kenda. Ndari ku mweri wa kenda tondu mweri wa kenda niguo ma activateaga na niguo eclipse irokaga. Nwanyita na kigongona giki nikio gikontrolaga eclipse. Ndakinyire mbere, ndakinyire muthenya wa mbere wa September. The first day of September. Ndiraikara ku 10 days. Ndirahingia mihiriga kenda. Nwanyita nikio kurari na nyamu na tiko mihura ndiramihura mutikagwe ndiramihura ene leta kwa ma fest. Turari twainai ni mwaina twahoya no ni acio maro kula metigira nani ngaire aradu mako kihumo sosi yao ndamaguthira sosi ni yao ni twaingirire ithe kuo nene jensi ni kururumoka ne ndamirurumukia ne kururumoka ringi is show in megwikaga tumaundu no tiriu as we go todo that ya awakening ni gutuika affirmed ndakuiria mwirori wa Thikira Chemimedia Bamasi. It's another beautiful day to head on Nikai. Na almost so privileged gukorwo twina Mr. Apostle Jura wa Rwigi. Nitramenya ndarari ku ni gukorwo gitwira uria kurari ku. Nitronde agitutwara through something called Stone Age. Ye gukorwo gitutariria. Na nitukorwo tukimwira why he was away. Kiakorwo gikihandika. Bamasi, karibu sana. Yes, karibu. Yes, asante sana. Karibu sana Apostle. Yeah. Yes. How well, me happy. Sasa. Yes, karibu sana. Muyena atia. Itu tuiga na tuinayo and we missed you a lot. Really? Yes. Yeah, never. You can be missed. Really? Yes. I'm trying to imagine. Uria muranimisaga, uria muraikaraga. What was the thinking behind the thinking? It was not all that good. Yes. Because we missed you. Horagirwo thimu. Yeah. Tukoria atiriri. Ai ekaya Apostle athire ku. Ndiki agiraga kuria na no sponsorga. Niki agiraga. Na no sponsorga your visit. Yes. Kumbe watu they can be. Yeah, really maana kumenya niki agiraga no sponsorga. Yes. Do I need to be sponsored to know my God? No. No, the limitation of a mind. Ile tokora kutoka. No, ndio ya Apostle. Apostle ni kuigoda igoda hiyo. Muriega andu a Chemi, andu a Bamasi na andu a Thikira ndi ngatho nyingi muno tena gucokeria Ngai muno makiria Ngai tondu akundwara bururi wa Ngeretha na ngacoka wega ciarĩ thikũ 10 cruising, yani thikũ 10 cia gũthiũrũrũka bũrũri mũgima wa Ngeretha tondũ kwĩna maũndũ matandatũ ndĩrakinyagira na nĩndĩrahotire kũmanyitũkia. In fact ona bengera ndĩrarĩ tucemanie na mũndũ ndacemanie nao tondũ I didn't have time. It was just racing against time. Na kĩũndũ kĩa mbere kĩrĩa ndahotire gũthiĩ kũrĩkio ndakinya airport Giuma niĩ ngĩthiĩ kũndũ ndikoragwo ndĩna agenda ya kũrĩa ndĩrathiĩ ndikoragwo. Tarĩu niĩ ndĩreciria ndĩrathiĩ kũhunjia kanitha kanitha ya mũrata wakwa wetagwo Pastor Dan kũndũ gwĩtagwo Northampton. But ndakinya kĩwanja kĩa ndege ngĩrwo nĩ guide ũrathiĩ Stonehenge. Ti Stone Age ndaigua mĩta Stone Age. Ndauga Stone Age. Nĩ ũkĩrĩa rĩu nĩ kũndũ gwĩtagwo Stonehenge. Stone nĩ to stone alafu andĩka rĩtwa HEGNGE Stonehenge. Okay. Stonehenge rĩ rĩu nderĩrwo airport arĩa mekũngĩrĩte airport ya mũndũ gwĩtwo Kithende. Kithende. Papa wa London. Na mutumia ũngĩ wĩtagwo Esther. Na ngĩ marokĩte. Rĩu twakinya hau ngĩmoria atĩrĩrĩ
tondu igwire na mugambo njikarite ndimetereire ngigwa na mugambo ngigwa kindu kia njira urathie Stonehenge ndaigwire tari voice tondu ndanyua kahua mukawa etagwo Starbucks ku airport thĩinĩ ũrĩa ũngĩikara one of the most expensive hotels obviously ndingĩgĩthiĩ rĩu njikarĩte hau rĩ tondũ Starbucks nĩ kahũa ga Kenya na kahũa ka Ethiopia literally 100% coffee, Kenya coffee, Ethiopia coffee nĩwanyita so it's like I connected tondũ nĩũrabatara gũkorwo harĩa hena kindu gĩngĩ connect. If you go to a foreign nation nĩũrabatara gũtuĩka connected nigetha ũtuĩke activated in the spiritual realm. Ndaria macio nĩ mũrigagwo nĩkĩo mũhĩnjiraga story cia njamba. So rĩrĩa ndanyuire kahũa rĩ ndaiguire thauti ya mũtumia haleluya ngĩigua atĩrĩrĩ ũrathiĩ Stonehenge ngĩrigwo nĩkĩ Stonehenge ndiamenyete oro rĩmwe ngĩũria atĩrĩrĩ Stonehenge rĩ nĩkĩ papa akĩingĩra nanyita papa akĩingĩra aingĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo Stonehenge akĩnjĩra yes nĩ njiguaga Stonehenge but I don't really know where it is. Esther akĩingĩra etagwo Esther Joseph aingĩra ngĩmũria atĩ do you know about Stonehenge akĩnjĩra wow kuwa nĩkuo ngwendaga before umĩte gũkũ rĩ ũgathiĩ tondũ ngĩmũria tondũ nĩkĩ gĩkuo akĩnjĩra kũu nĩkuo gĩkĩgongona kĩrĩa gĩathaga thĩ anyita nĩguo nĩnjĩrirwo nĩ Stonehenge no ngari twarurumirie kururumia ngari ũguo rĩ kũingĩra parking nĩ kuma parking lot rĩ mbura ĩgĩitĩka ndonire a heavy rainfall na for the past 6 months ndiraurĩte tondũ kũraumĩte hingo ya riũa rĩu nĩ hingo marathiĩ mathiĩ o nyamũ ĩtagwo maumĩte summer mathiĩ autumn macoke ĩno ya heho winter wanyita tondũ gũthiaga autumn nĩgetha autumn ĩgoka fall yauma fall ĩgathiĩ winter nĩ njũĩ raigua tarĩ kĩbararia ndĩraria mĩtĩ nĩ itaga fall nĩ rĩrĩa mĩtĩ ĩraita mahuti ĩgatuĩka rĩu mĩtĩ ĩtigarĩte ũguo so gũtirĩ harĩ na mbura andũ mararĩ holiday most of them mararĩ holiday rĩu tũgĩkĩrurumia kũrurumia ngari ũguo mbura ĩgĩitĩka ngĩigua ndero ngĩigua mũndũ akĩenja kũnyinĩra rĩu tinie ũrĩa Sarah kĩinaga rĩu tinie ngira mũtumia no ĩkĩre rĩmbo rwa Sarah kĩinaga rĩu tinie tũgĩkĩra rĩu twathire tũkĩinaga rĩu tinie yani ngĩigua tinie ngĩigua it is no longer me now I have been taken over wanyita tũgĩgĩthiĩ nginya Stonehenge so it's about 1.5 drive from the airport tũgĩthiĩ kĩndũ kĩa mbere gũcuka ũguo rĩ ndonire mathingira wanyita ti mathingira macaka ndonire mathingira matatũ ngira papa nĩkĩ kĩrĩa kĩnjĩra nani ndiũĩ ngĩũria Esther nĩkĩ kĩrĩa kĩnjĩra nani ndiũĩ no ndĩrona tarĩ mathingira maya nĩ mathingira ma Mũgĩkũyũ no tũtikwamba kũingĩra kĩha kĩgongona kĩa ihiga makĩnjĩra tũkĩũria hau tũkĩgata no nginya ũrĩhe tũkĩgata tũgĩthiĩ nginya tũkĩhaica mbathi nigetha tũtwarwo ho andũ aku nĩ moĩ kwĩbanga no ta rĩu haha Mount Kenya tũingĩraga hau hangĩbatiĩ gũkorwo mbathi cia thirikari wakinya hau mũkarĩhĩra hau ũgatwarwo nĩ mbathi cia thirikari warĩkia cuguri ciaku ũgacokio ũthũkũmi andũ nĩ moĩ gũthũkũma ũthũkũmi mwega tũgĩkĩrĩkia twambata thingithingio na ihiga nona size ya Nissan ũguo yũmbĩtwo matatũ nĩguo ihiga rĩu ũtungu warĩo na ũceke warĩo nĩ Nissan na nĩ mita 20 mwena ũrĩa ũkinyĩte harĩa tĩri ũkinyĩte kwambata igũrũ rĩ 40 feet 40 feet za kĩrori container kuma haha tĩri na gũthiĩ na thĩ rĩ ndĩreragwo it's more nĩrĩriku another 20 wanyita na ti ihiga rĩmwe nĩ mahiga makĩria ma 20 rĩu mahiga macio nĩ kũrehwo marehirwo hau na rĩu kũrehwo kwa mahiga maya rĩ marutĩtwo Wales
Wales kuma riu hau twari guthie Wales gutwarithia ngari no amenya bara cia kuria ni nyweri ni 2.5 hours drive ntakuma guthie Githumo. Yes. Wanyita ni kundu kwina irima na mikuri na njui. Kiria kiarehire mahiga macio nginya muthi gutire mundu wi. Wanyita kiria kiarehire mahiga macio hau na mahiga macio makirwo hau 3000 years before Christ BC. 3000 years before Christ. Before Habinga. Utura dirina kindu gikuru gukira Habinga. Nje kwetaga hau kahenuku. Gakana kabia shoda maki wa sayo. Nje muratawe. Turaga guita. Udari horo wa 3000 BC. Yes. Before Christ. Riu ri kigongona kiu ri ni raundi. Pira cio handitwo raundi no hari ingi cikomete alafu kando haria ni hari pira ingi kando no anyita pira ingi kando ikarite uguo gwiciria director ni aramikira ihiana kiga kia mundurume mugerime. Hadani agosho tawirorere tu riu hau thiri ni hari aro ironania kuria riua riumaga na gate ya kuingira kigongona-ini kiu hau he kiga giki ni hari arira kuone ni kuma east to west. Yes. Igathi haria ungirora wega mwirori ni kuona hena ihiga haha hena ihiga rigacoka rikohwo iguru rigathondeka mirango itatu. Riu riua riria riakanaga rimurikiire temple iyo ni temple ino twaka uguo ino ni temple rimurikite thiini wa temple from east mahiga-ini maya matatu riramurika thiini wa temple from east. Tondu riua riumaga east rikamurika temple rigacoka mwena uyu haria gathiri ni hari kihiga ningi githondeketwo gikahiana tari mweri na ni hari ringi rihiana njata. Nwanyita kandu kinyita kigongona giki uguo nuguo ndatariria ri woye kigongona kia Mount Kenya Temple. Nwanyita Mount Kenya Temple ya Mount Kenya haria iguru haria twiragirwo ni muthuri uria the holy of the holiest. Exactly pira ici cikuria nicio ici ci Mount Kenya exactly. Riua riumaga west na tondu ni muthuri riua rimurikagira through those pillars. Kira gia kuria riua rimurikaga through those pillars to get into the temple. Twanyita similarities. Kigongona kia Mount Kenya ni natural. Kigongona kia Hague ni artificial but cihuthagira element similar. Ihuthagira element ya njata, element ya mweri na element ya riua. The same kirima gia Kirinyaga kihuthagira those three elements icio. Nwanya twethaga kirima gia Kirinyaga kuma na riua kuria riumaga from east to west. Nwanyita na kuu nokuo tuonirio njata ya David kirima gia Kirinyaga na kuu nokuo tuonirio uhoro wa kirima kiu kirima ke mithia mingi ona ongerera temple ino yakitwo na mithia mingi. No rajita riu ri Kisugu Mukuti ki haha ni twagithiururuka nigetha mutitekaire gukuhiriria haria andu mayaikara kende 50 meters away from it. No ni de guide ndathimiire uguo ngithimira uguo ngiona aria mangingiria me haraihu wanyita kamuira manginyerere gukorwo hau thiini tondu ndendaga kuoya tiri ucio na kiria ki hau njoe hau gatagati within no minute ndari hau thiini na ni ndoete thirikari igiuka ngindengeria ndiorire magiuka makinjira you are not supposed. Oh, I'm sorry, I was not told. So you are not supposed to do anything here. Oh, no, you are not. You have to make arrangement for you to be brought there, to be escorted there. This is a place nobody can just come like that. Already ni ndoete mahiga na ndari na tiri guoko
tondu icio nicio ciarĩ na bata harĩ na ngĩcomoka ngĩmera I'm so sorry ukanda ciakwa iria ciarĩ cioe mbica cikĩrenga citikono cikioe itigathitangwo tondu kũrĩa no nginya ũheo permission ya kuoya andũ mbica. Rĩu tũgĩkĩrĩkia na ngĩgĩthiĩ tũgĩka interview harĩa twathire rĩ ngĩkĩra tĩri wakwa kabahasha-inĩ ngĩwĩkĩra mondo ngĩmenya my mission accomplished. No waigua mbura nĩ yamba twakinya kũu rĩ mbura kĩambe kĩrũgama yarũgama rĩ ngĩrĩka igongona rĩakwa ngĩima hau tũgĩthiĩ tũkĩoya handũ video koguo ndĩkĩenja gũkĩgĩa kĩbii rĩu tũgĩka video ĩno rĩ ndakuĩte ũkĩ wanyita ndakuĩte tĩri wa Kĩrĩnyaga ũrĩa twakuire kuma kũrĩa kĩrĩma na maĩ marĩa ndakuire kuma kĩrĩma ngĩthiĩ ngĩmaita hau ngĩita ũkĩ hau ngĩita na kĩ na iria na ũkĩ ciothe ngĩcitukania hau ngĩcita ngĩmenya kĩgongona nĩkĩo gĩkĩ. Rĩu mũkĩnyeterera na gũgũkĩanda ndĩrathaka mĩthako ya mayu ndĩkĩmũthondekere nĩgetha mũgĩtuĩke athamaki a thayũ. Rĩu rĩ after that once ndaitire ũkĩ rĩa mũico na ũkĩ ndũitagwo endless yani ũnyũrũrũke ũkona tarĩ karorigi ũkĩruta igongona rĩa ũkĩ ũitĩkaga tarĩ karorigi ngĩhinya ũguo waitĩkire tarĩ karorigi ũgĩitĩka ngĩrĩkia gũikia ũguo gũita ũguo wa mũico rĩ mbura ĩgĩitĩka mbura ĩgĩitĩka confirmation kĩgongona ndarĩkia rĩu nĩho ndaiguire na mũgambo ũngĩ ngĩrwo rĩu thiĩ Thingira rĩu nĩho twathire tũkĩingĩra kĩbathi tũgĩthiĩ Thingira. I was shocked. Mathingira macio exactly nĩmo maratũraga haha Bomas. Nĩwanyita macio nĩmo maratũraga haha Bomas na nĩ ndĩmathiĩte maya ma Bomas exactly nginya mũgitĩre wa nyeki ndoro nĩ mũnyũ UK gũtirĩ mũnyũ ũrutĩtwo gũkũ ũgatwarwo kũu gũtirĩ mũnyũ ũrutĩtwo gũkũ magathiĩ magathinga ũguo nĩ andũ aitũ mathire magĩthinga nyũmba icio ti athũngũ mathingire nĩ andũ aitũ nĩ athuri marutirwo gũkũ magĩtwarwo. Rĩu the most shocking of it kũingĩra ũguo ndakorire nĩ cũcũ mũkũrũ mũrangĩri wa kĩgongona kĩrĩkũ mũrangĩri wa mathingira maya nĩ cũcũ mũkũrũ ũrĩa ũhetwo mandate kũingĩra she's about 70 and above. Gũthiĩ kũingĩra rĩngĩ nje kũmũria ciakĩnjĩra handũ kaingĩre harĩa hatingĩragwo rĩrĩa njĩrire hatingĩragwo rĩ kũgũrũ kũmwe kwarĩ thĩiniĩ na ngĩikarĩra akĩnjĩra no please akĩnjĩra because of you just sit down ngĩikarĩra gĩtĩ njũng'wa hau ndagĩtuĩka mũthuri no nĩ ndamba ndagũtha kĩgongona kĩrĩa. The reasoning ya kwamba gũthiĩ harĩa ndiamenyaga no ngĩendaga nyambe thiĩ hau tondũ aya marehe kĩgongona kĩrĩa nĩkĩo kĩrarangĩra gĩkĩ nyambe thiĩ ngũthe kĩrĩa nĩgetha hote kũmenya indo citũ kũrĩa irĩ the hidden treasures. Wanyita kenji kĩrĩ thĩ kwĩhũra ũũ kĩndũ kĩa ndũngire kĩa mbere nĩ rwenji rwenji rwĩ haha itimũ mĩguĩ mathanwa ngo indo ciothe cia Mũgĩkũyũ piwa indo ciothe cia Mũgĩkũyũ ciothe nĩcio ciarĩtwo hau. Ngĩũria mũtumia ũyũ indo ici nĩ cia kuma bũrũri ũngĩ nĩ cia kuma Kenya from a tribe called Kokoyo. Okay ngĩmũheania ngĩmwĩra indo ici nĩ cia guka I'm that Kokoyo. I'm that Kokoyo. Yes. Indo nĩ cia guka ici ngĩmenya Ngai agũndũmĩte gũkũ na ngĩigua rĩu mũgambo rĩu ndaiguire mũgambo mũnene ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ndakũrehe gũkũ ũcokie indo ici mũciĩ ũcokie kĩgongona-inĩ gĩakwa. Rĩu ngĩrwo akĩnjĩra cioe tũcinyite na moko nĩ ciacoka ngĩra mũtumia ndengereria indo nengera bring it kanengereria bring it kanengera bring it kanengera ngĩcokagia tondũ ndendaga acihande o bakũrĩ niĩ ũguo nĩguo kũhotana kĩgongona-inĩ ũguo nĩguo mbara ĩrũagwo ya kĩgongona ti ya Java. Rĩu immediately anengerire ciothe ngĩigua ndatuĩka relieved kuma hau nja-rĩ ngĩona Thingira wa mũthuri ngĩgũcibĩka thĩiniĩ ngĩkora gĩtanda kĩrĩrĩ kĩa mũthuri ndonire nginya na nĩgũkoma oro no nginya ũngĩkoma nĩgetha uoye kĩgongona gĩkĩ-rĩ no nginya ũngĩkoma ũkomere gĩtanda kĩu nĩgetha woye roho ũcio
wanyita ni sabodadi na maroho roho cio ndigetha ubukue githi hau ngiona rigi wanyita ngiona mburi none mukage ke hau ni gukuonia ha kanyumba uria mburi cia mugiko cio kagacikaingira ci hau. My question ni weno Pharmacy tondu ni njokire muhonoku wa withie no kire wa furu gospel. My point here is ni mane bangi tonyuaga ebio tondu nyamune mwanyu tondu matumaga manyi na mao mandehere na ni story cia jaba ebio tondu kigongona giothe mana turaria ni uhoro wa ngoma. How comes muthungu oyete uhoro wa ngoma akathi guikara naguo? Tire ngoma uri hau niko ito yo mayo alafu mundu nginde mwatire kigongona nikiye athiurukage haria mamite-ini haria ng'ombe imeaga athiurukage hau gukuga ati kigongona ati kihaha kigongona njata ni ciagwo. Let's now go deeper guonie what is Stonehenge. Stonehenge ri e controlaga sun, e controlaga moon, e controlaga stars. Wanyita riu tucoke Biblia-ini Ngai akiumba utheri munene ni Genesis ni Genesis yange muhari wa kindu ithatu hau. Ngai akiumba utheri munene akiwita riua agicoka akiumba utheri munini nini akiwita mweri agicoka akiumba ka utheri kanini agigeta njeta akinengera power utheri munene akiuntua muthamaki wa muthenya. Are you getting me? Yes. Utheri uyu munene ndikana ni ugatuthukurira hau utheri uyu mwe matigakiwe ni Biblia kwa ndirandikire utheri uyu munene riua ri akiutua muthamaki wa muthenya. Are you getting me? Yes, I'm getting. Utheri uyu wa keri munini mweri ri akiutua muthamaki wa utuku na utheri gaka kanini ri akigatua muthamaki wa guthamakagira maundu ma mundu njata cia andu. The stars. Yes, getting. Are you getting me now? Riu ri Stonehenge niwe controlaga njata mweri na riua na niwe controlaga kindu gitagwo eclipse. Yes. Are you getting me? Stonehenge niwe controlaga moon eclipse, sun eclipse na earth eclipse. It rules the world. Nigo tuthomera hau tuga ni kiambiriria nwanyita so turario horo wa Ngai akiumba mweri akiutua muthamaki wa utuku akiumba riua akiritwa muthamaki wa muthenya. Okay? Yes. Ucoke ukore kigongona kiria gikontrolaga thamaki acio ati aya ni athamaki atatu no ni magia muthamaki wa kumathamakira. Yes. Muthenya wekirwo ki muthenya niguo waheirwo power yani riua riaheirwo power ya muthenya riranaga muthenya uguo day to day basis of your life e controlagwo ni riua tondu ni muthamaki ucio witagwo riua. Uthukumi waku biashara ciaku muturire waku kila kitu e controlagwo money everything. Alafu riua rirehaga season day na utuku uguo seasons cimanaga na muthenya kana wake muthi ugatuka tukage na Tuesday na Wednesday. Wanyita uguo riua ri separate muthenya uguo riua nirio rikiritaga calendar ya thi. Wanyita uguo riua nirio rikiritaga season. Okay. Season cimanaga na indo ici igiri akirite gukiera muthenya na gukiera na utuku niguo kwacokia gukiera ati ni muthi kuma Jumatatu rucio gwakorwo Jumaine. Niki giatuma indo ici cianike ni riua ria huka ria ikuruka gukagia muthenya ungi riua ria ikuruka gukagia muthenya riua ria kana gukagia muthenya ungi. Uraturaria uhoro wa muthamaki ura control gwa kana na kuhora kwa riua witagwo Stonehenge. Ndira kukudrive deeper. Nwanyita ati turaria muthamaki uyu nake ri ati naguo utuku ri gukagia mweri muthamaki ucio gathamakaga utuku. Nwanyita na muthenya muthamaki uyu uguo riua nirio ritumaga kugie na muthenya wa Monday na wa Tuesday. Uguo muthenya wa Monday na wa Tuesday wa noise cianyitithanio cigathondeka wiki. Muthenya wa wiki imwe ya keri ya gatatu ya kana ya thonyitithanio cigathondeka mweri. Niki kia dictate thiko maundu macio matatu. The sun. Yes. Uguo sun ino ri niwe tumaga umenye ugakorwo kuku muthi ukahanda rucio ukagetha rina
Sun rules your life. Yes. Are you getting me? I agree. Sun rules your life. Yeah. If sun rules your life, there is a note that rules that which rules your life. You're right. Haha naho niho hena kindu gigwitwo njata. The star. The star. The star is your glory. Okay. Wanyita? The star is your glory. Kirio riaga kirio nyuaga minyaka yaku success yaku ni star. Yeah. Nuoka hawe rwatiri star ikontrolaga minyaka yaku maundu maku mothe. The success is associated with your star. Yes. Wanyita? Victory ni star. Movement yaku ni star. Employment yaku ni star. Ithomo yaku ni star. Njata yake ni athire. Ni airwo. Yes, ni airwo. Comedian matuikaga mastar. Aini matuikaga mastar. Tondu maasociatagwo na star. Aria matoe star niki. Yeah, wale masters. Wale wa mastar. Siku hizi amekuwa star. Siku hizi nyota yake imeng'ara. That one. That which makes you shine has an altar that controls it. So this is literally that controls humanity. Ati thingima yata gukuma kigongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ mandĩkĩte harĩa, the altar that rules the world. The altar that controls. He handũ ndĩenda rĩu gũgũtwara nĩgetha mũgĩthiĩ kũhonjia arĩa mũhonjagia mũmorie kana nĩ moĩ ũhoro ta ũcio. Britain. No, how star? Yeah, what's the meaning of the star? It symbolizes divine guidance and liberation. Yeah. It defines? It divine guidance and liberation. Guidance and revelation. Yes. Wanyita? Yes. It defines? Guidance and revelation. Uguorerio waku uri njata-inĩ na guiding yaku ya gũthiĩ kũndũ ĩrĩ njata-inĩ. Harĩ na kĩgongona gĩkontrolaga kana nĩ ũgũthiĩ kana ndũgũthiĩ. Rĩu tũke rĩrĩ, British government kana United Kingdom. British rĩ nĩo athũngũ the original. Ya rĩu nĩ ka Ireland kena athũngũ arĩa metagwo the original. Wanyita? Rĩu eheria ka Ireland kau wĩkĩre Wales, wĩkĩre Ireland, cigoka United Kingdom. Wanyita? Rĩu tweherie Wales, tweherie Ireland, tũke British. British rĩ nĩ kabũrũri kanini ti kanene mũno gũkĩra Kenya. The size. Yeah, it covers around 35.5 million kilometers. 35.5 million kilometers squared. Iyo nĩ ta Kenya Uganda, nĩ ta Kenya na Uganda. That's small. That's how small it is. Kana tumite tutige tumihe unene tumihe Uganda, Tanzania na Kenya. Tumitungia Somalia. Tumite East Africa. Tumite East Africa yothe niyo United Kingdom. United Kingdom rĩ yathĩte thĩ ng'ima. Canada ũmũthĩ ũyathagwo nĩ Britain. Wanyita? New Zealand yathagwo nĩ Britain. America ĩkontrolagwo nĩ Britain. Kenya ĩkontrolagwo nĩ Britain. Mabũrũri South Africa, Britain. Mabũrũri maya mothe ũrona marĩ metagwo Commonwealth. Tarwa nĩ mabũrũri maigana ma Commonwealth. There are so many. Tarwa nĩ mabũrũri maigana me thĩinĩ wa Commonwealth. How many countries in Commonwealth? Na Britain king ya gĩcinici. Ũguo mothe no kũrwara marwaraga homa. 56 nations. Wanyita? Cirandagwo nĩ king. Ona gũkũ Kenya tũrandagwo nĩ king. Economy ciothe cia Kenya, ta rĩu economy ya Kenya, kahũa, macani, ũgĩthiĩ Sasini nĩ ya Mũngeretha. Sotik Highlands, Kericho Highlands, icio ciothe nĩ cia Mũngeretha. Iyo nĩ kahũa na macani. Kwĩ Delmonte, Wanyita, Delamere, icio ciothe nĩ cia mĩkawa ĩno ũrona mĩnene gũkũ na parks nyingĩ nĩ cia Mũngeretha. Wanyita? Na kundo ya Kenya. Uthi Uganda, the same thing. Uthi kuria kũngĩ, the same thing. Germany niyo yathaga Tanzania, no ĩgĩcoka kĩehera ĩgĩtigĩra Mũngeretha. Uthi the rulership ĩrĩa menayo thĩinĩ wa thĩ, kabũrũri kau
Wanyita ucokere supremacy ĩrĩa mena ya gwatha thĩ na control kila mtu thĩinĩ wa thĩ ndikandirona nio madecidaga what to become when and how. Powerful. Power. I agree. Tondu kigongona kiria giathaga njata cia andu na uthamaki wa muthenya no tuko na seasons gĩkwao. Na mundu gwitwo mũirĩtu ũrĩa twarĩ nake arauga ũrĩkũ nĩaraugire atĩrĩrĩ Caroline rĩ nĩakoragwo na clue. Nwanyita Caroline nĩakoragwo na clue nĩoĩ ũrĩa gwĩkĩte ũhoro wa magongona na maũndũ maya ma Ngai rĩ any process ya Ngai rĩ ĩrĩ tũmarũngo. Wakorwo wahetwo power ya ũragũri na ogo na kĩrĩ tondu acio mahũthagĩra aya kĩambuthia rĩ mahũthagĩra ũragũri na ogo. Acio nĩ arogi. Acio nĩ arogi nĩkĩo twacemania na andũ arĩa angĩ a ngirigiri aithitũ tondu acio nĩ kĩgongona kĩa ũragũri na ogo. Na maũndũ marĩa mothe mahianaga namo nĩ maũndũ maumanĩte na roho wa ũragũri na ogo. Ucio ti ũndũ ngirũmbũ. Aca ucio nĩ village. Kau nĩ kanyamũ ka itũra nĩ ka village nĩkĩonaga cycling yake rĩ ũgĩ andũ amwe rĩ ũkoraga macyclaga handũ hamwe matiumaga beyond haha na muona mwathi handũ tondũ tũngĩthiĩ tarũ for example tũthiĩ kĩrĩma taura twarĩ kĩrĩma rĩ umuonaga nĩ macoka harĩa tũrarĩ nĩgetha maroge ũrĩa tũrekire. Nonyita ũngĩkona mũndũ wothe ũracoka harĩa ũrarĩ nĩ mũrogi literally nĩ mũrogi na nĩ mũndũ ũngĩkorwo ũteiguĩte nĩ egũkũhĩngĩca na nĩ egũkũringa no rĩu andũ ta ithuĩ ndũrarĩ mandũra maingĩ tondũ ndũra ndakĩrĩ mandũra ta maya rĩ nĩ mandũra maingĩraga Britain makaingĩra Moscow makaingĩra kũrĩa kũngĩ kũrĩa kwĩ magongona rĩu marĩa mathaga andĩ rĩu gaka nĩ kacagathi na tũcagathi twĩtĩkĩrĩte gwĩkara nginya State House na tũtiũĩ power ya State House. Mwanyita arake dio nĩ video muno ya thingira nĩ kwenda mũmĩ insistire muno nĩgetha kigongona rĩ rĩu ndĩho ndĩrenda gũkanwekaga nĩ gwĩka atĩ hau to nĩ ngũrĩte kuona mũndũ handũ hakinyire kũrĩa indo kũrĩa cihithĩtwo nĩ mũndũ rauga kigongona gĩkĩ gĩtingĩtahwo gĩtingĩiywo gĩtingĩkwo baba mũtheru arokire hau kĩrĩma-inĩ aratahio thamaki arathi naguo. Nwanyita andũ mokaga magatahio thamaki hau magathi andũ mokaga magatahio tonga haha magathi metwĩte tourist atĩ moka kũhaiki kĩrĩma ona Agakani no mĩharĩ gũkũ Agakani arĩ gũkũ na rabata kĩrĩma nĩ athire arĩ kuo ndĩrahũrĩire mũthigari ũrĩa wa kĩrĩa cira mweri wa ngeti-inĩ aranjĩra Agakani nĩ hingo auma icio mũtingĩrwo na arabatĩte kũu na Kĩnyatha na tũmĩte twĩre tourist nĩ kĩgongona miaka 10 na mithiru mitano ri Uhuru ari power-inĩ ri Britain through DFID na UK aid ni maheire Kenya bilioni 3 cia gwaka Bomas kũrenovate na kũmĩthondeka ikare wega. Uhuru na timu yake yakoragwo haha KICC 13th floor megĩtaga rapid care and rapid development makĩria mbeca magĩthiĩ harĩa Uhuru Garden magĩaka mathogotanio marĩa makĩtwo hau na magĩthiĩ Uhuru Park nĩ party nĩ arĩ kana mũthuri ũrĩa agĩtwĩra harĩ magongona mahandwo Uhuru Park magĩthiĩ Uhuru Park makĩhanda magĩka maũndũ marĩa mekire magĩthiĩ Uhuru Garden magĩthondeka mathogothanio marĩa mathogothanirie magĩthondeka nĩ meka atĩa nĩ meka ũrĩa mũthũngũ ekwendaga no intention ya mũthũngũ yuma Bomas yetagwo Bomas nĩkĩ I don't know ndio wamenya rĩtwa Bomas rĩumire Bomas ya initiative nĩ ithe wa Obama Obama senior minister wa culture department ya culture ari mundu wa department to nio maheirwo yetagwo airlift andũ arĩa matwaragwo nĩ thirikari gũthomithio one of them that matwarirwo na airlift mena kina Tomboya na arĩa angĩ nio mathomithirio rĩu moka nio malonchire Bomas hau rĩ Gĩkũyũ kĩuma kĩrĩma kĩa Ngong'u harĩa mainire rwĩmbo kuma Ngong'u nginya Karema kuma Ngong'u nginya Karema tura Agĩkũyũ marutagĩra igongona hawa kĩrĩma harĩa wonaga thiaga Gĩkũyũ niho marutagĩra igongona mauma hau rĩ mokaga kũhurũkĩrĩra Bomas Igo hatiarĩ Bomas kwarĩ gĩthaka Ngong Forest niho mokaga kũhurũkĩrĩra how that particular position ũguo nĩ ũndũ wa gũthiĩ hau na magekĩra hau na magathĩnja hau rĩ nĩ mathĩnjire handũ hothe harutagĩrwo igongona rĩmwe rĩa kerĩ rĩa gatatũ hatuĩkaga kĩgongona
nebo wanyita ene date handu hothe uthiaga kana haria nyumba gwaku handu thiaga hau ni ho rugamaga ukihoya hau ni wa convertire hagituika kigogona where you consistently do a sacrifice and a prayer it turns out to become an altar. Riu ri nikio Bomas yegituika an altar, so it attracts it attracts anything that the altar is. Kindu giothe kina ugongoni ki attractagirwo handu hariko handu hothe hena ugongoni ona twathi kirima gia Kirinyaga kirima ria twathire ri tutioi ithuĩ twathiaga kirima no haria twekorire turi kihiga-ini kire tuthiaga tondu hari no ugongoni wi handu niguo ugucagia mundu akaingira hau. Riu kigongona giki hau Bomas ri riria nao makire mundu gwitwo Obama Senior ri agithondeka nyamu yo eta hall na riu yathondekwa ita hall ni handu manjigia kumitera for cultural activities tondu yari department ya culture social culture tondu onaga National Archive. Riu mathondeka hau ri Obama kihahe ritwa riake Obama kiherio Obama akigarani yogo ni Bomas Obama Senior ni Bomas ni Obama Senior. Okay, Wanyita gigituika kigongona giatuika kigwe tondu of course giakirwo na mbeca cia Mungeretha cia DFID na UK Aid giakwo ri kuma hindi ya giakirwo ri Bomas yatuikire center stage ya decision making ya politics ya Kenya nebo constitution yathondekeirwo ku Bomas githurano gitaragirwo ku ko Bomas ciama cironjagirwo ku Bomas Kenya tondu hau niho mau mamekeire decision. Okay. Nigetha mokike maikiruke Uhuru Garden nigetha Uhuru okeaneo ki okeaneo federal Jack-une hau niho mekihe federal Mungeretha ikurukeire hau niho mamekeire decision nigetha moke ha. So it is a portal that makes the decision for motherland Kenya imekagirwo hau decision ya motherland Kenya na motherland Kenya decision that is made, it is from the brain is at Bomas that thinks for the nation, that activates the nation, political nation, economic nation, everything, and cultural. Even cultural. Niho mokire magia katonyumba twa Mugikuyu twa Mumathai twa Mukabi twa ki ciothe cigia kwa hau cia we secondary we mwithukuru no wathire na kondo agithire ro githomire riu thirikari ya Mungeretha ikithondeka ikiheana 6 billion. Uhuru ndekirio mambite kunena 3 billion. Uhuru ndekirio gwathire guthekera mathogothanio make haria mokire through the government ya Ruto Nanyita through the minister makeneana ige 6 billion Bomas ya kota conference center ya Rwanda, because so far so now Rwanda niyo ina the best conference center ile gekiro mishamani international after KICC niyo ya bere KICC yokana Michael Innovation niyo kokire hanini but the best conference center in Rwanda. So nimeda go shift it to Kenya tumokire na idea, let's beat Rwanda niyo irako riu no idea ya muthogore ahia na bilioni 3 cianywa mai ane ana ingi 6 Nanyita Bomas yethario ya koupia na ane na mbeca icio ri tunyamu tu tuothe tugithario na ciothe cia Mugikuyu cigithirio no akioya ya Mugikuyu akimitora kuria Nanyita agithina agiaka ku yarutirwo mbeca cigana nigetha thamio kuria my friend tigo ndu ndari gwetiriri ndireka ithaburia yathondekirwo yarutirwo 9 billion Ruto arenda waka kigongona kia mbeca cigana 1.2 kira kia Mugikuyu kiagurirwo 19 billion na bakenda number of completion ono karigwa atiriri tone ha kwori interest ni riku ino ndungibandi keturia au mapo ndungibandi na interest na ki we na interest na niwe wahiana through the minister through the ministry how to the basic ciokire through the main government ciokire through the ministry exactly a cultural exchange program maruta billion kenda Chalod tugane namba iriku ya namba kenda Nwanyita namba yake ya completion ni marikia muthako nigetha mahote kuoya kigongona giki na mathaga makio tondu irio iria ciothe ciari hau thiini cio igo ciothe cigitwarwo UK
where you were haria ndirari sio bisa nwanyita riu nawe haha ung'ang'anite Ria ndamenyire kigongona kia Idi kuria kiaumire kihumo nigetha hote kwaria Kenya ndina authority ndathire kihumo Moscow. Ndaingirire nginya State House. It's in Moscow. Yes, kigongona kia Idi kia Moscow. Mutharabore wa Idi uthiaga uguo we Moscow. Niko marutire kigongona giki mena kio. Nikio makoragwo me powerful matenyenyekaga no bara moe ta Putin. So I went there. Tonde ndaka authority ya kwaria thini wa bururi uyu tondu kigongona kia Idi nikio ki authority nikio kina manto ya Kenya. Ndungietha Kenya Idi etari involved. Nikionaga Ruto no nginya ngiakire kigongona Ruto no nginya ngiathire kuo Uhuru ametaga nginya mucemani othe mabishop mathima murathime na nĩ ũkũririkania Ruto agĩthigwo akata kwatia keno ĩrĩa ikirio tia gas thĩinĩ nĩ kũgiria magiragia Ruto ndakamũkĩrĩke tondũ rĩrĩa amũkĩrĩkire kũu nĩguo atuĩkire president ndũngĩatha Kenya ũtarĩ na Idi Moi agerire through Idi nĩo mamwendocire Kenyatta nĩ Idi amwendocire tondu nio memathaga mbere-inĩ before maraicĩte nĩũrikana ngĩkwĩra kũrĩa twĩkĩrĩma aroti nio mathire hau twarĩ nio mathire hau makĩruta igongona nigetha tondu mbere-inĩ bara Gĩkũyũ marũaga metaga Gĩkũyũ Karĩng'a marũaga na Ũgĩkũyũ aroti nio mokire makĩambararia kĩgongona magĩkĩruta Gĩkũyũ Karĩng'a gĩgĩtuĩka kĩa aroti nio maprophesiire the victory na nio macokire assimilate makĩoya Orthodox Church tondu maria Gĩkũyũ marũaga na kigongona kia Mũgĩkũyũ Limited na Mũngeretha arũaga na kigongona kia Mũngeretha wĩna international outlook wanyita niĩ ndiroka na international altar woroka na kigongona kia gĩcagi kwa kwanyu ona ndĩ wiki atia ndũngĩndoria tondu kigongona gĩakwa kĩrĩ igũrũ nĩ international so nigetha mahote kũhota mũthũngũ rĩ Mũngeretha rĩ moire Orthodox which is Russia Russia rĩ ndiarĩ Russia gaka twĩnako yarĩ Soviet Union USSR USSR yarĩ nene gũkĩra England nikio mahotire kũmatoria. Number 2 USSR Orthodox Church niyo ciarĩte Catholic wanyita Catholic Orthodox ni mwana wa Catholic uguo Orthodox Orthodox ni superior gukira kiao ya Catholic riu nikio menyite na kigongona giki nikio superior gukira makanitha maya meguko wanyita na Soviet Union ni nene gukira United Kingdom hau ni ho mau mahotanire mbara wenyitithanagia na kigongona kira strong na kina power nigetha hota gutwaria mbara ya kigongona kira gira kuhura kina power nĩwanyita kigongona-inĩ no hega kigongona ũngĩ understand the mysteries of altars tutunyamu turia turatinda tukiaria uhoro waku tutingĩkũhota so mau maelevetire kigongona kiao nigetha mahote kuhura muthungu for you to win this battle wewe kigongona kile kila control the care you need to elevate yourself to an international posture Nanyita no ginya uge na international posture international power and capacity go control the politics, control jata, control mieri nikigira tumire ngoro ku mweri wa kenda ndirari ku mweri wa kenda tondu mweri wa kenda niguo ma activateaga na niguo eclipse irokaga nwanyita na kigongona giki nikio gikontrolaga eclipse ndakinyire mbere ndakinyire muthenya wa mbere wa September the first month the first day of September ndiraikara ku 10 days ndirahingia mihiriga kenda nwanyita kenda muihuru ndiracokire muthenya kenda muihuru ndiroka kuihuriria guko kwina gates iria no nginya tuci address wanyita iyo nĩ gate imwe iyo kigongona kiu spiritual gates iyo nĩ gate imwe kwina gate ĩngĩ France kwina gate Brazil kwina gate Malta kwina gate Kenya US kwina gate ino ya Mount Kenya kwina gate Lake Victoria nĩ gate tondu nikuo athungu mathoma Biblia ni turataragĩrio mathoma Biblia mapping ĩrĩa mokire na map monire mathomire Biblia ni makiona hena rũĩ rũretwo River Nile makĩrũmĩrĩra na River Nile ĩtwaraga mũndũ nginya kĩhumo kĩa River Nile ni Mount Kenya ĩkiuka makĩrũmĩrĩra nginya magĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩma Zayuni nwanyita so in a nutshell ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ once you are able to identify
Nihora ndakwita goda onyita the source of power of the United Kingdom. Niki gitumaga iruruthe. Ni tondu ni mari kigongona kiria giruraga thi. Kiria gi control sun, ga control moon, ga control star, igacoka ga control another thing. Element ya gatatu tutamioi riera. Riera ni controlago. Ni thukagio anga. Ndio tuga unaharibu anga yangu. Anga yetu. Si hewa, anga. Kuharibu anga yangu. Okay. The spiritual realms. Nikyo kurari na nyamu na tiko mihura ndiramihura mutikagwe ndiramihura. Ene leta kwa the first. Turari. Twainai. Ni mwaina. Twahoya i. Twainai. No ni ya. Saji. Ni acio. Maro metigera nani ngaire arandu mako kihumo source yao ndiramaguthira source ni yao no ni gwita kwina to accident turahianeka riu ni harvesting marokete Like good apostle na twarega kwaria ri these things are there nyamu ino ri so that dilemma na ni ndike na thina na lema githiaga ku na question nyingi muno come to individuals uraigwa mundu akwira ho the host ni ngania ugakora details ingi haya turaenda Nigeria we hosted mundu wa Zambia na ratwira ahujia ndiro na mweta ahujia muno kuma Nigeria araugi na ndoro kuria gutwarwo 99% ya ahujia a Nigeria atere tukenagirira othania kwa ngoma 99% ni 100%. Na no ngere 100 ni ndiete kuo ni ndari kwa TB Joshua okay ni ndiete kwa Oya Depo ni ndiete kwa okilo hiongo okilo hioto ucio uyu rari guku Suleiman aranengeri ruhio muthenya ungi ni uria wa Ghana icio ni cio ndwire hau ruhio rwa Freemason ni rwa Freemason na nirwa atia uguo akerukirio uguo na hujia just the other day ayo ne group imwe okay na maragerigia ku beat ke ku beat mweri wa kenda tondu mweri wa kenda niguo tura shiftaga kuma 3D to the 5D 3 dimensions to 5 dimensions hiyo ndio turetaga rapture uyo turetaga rapture metere ati ni gwika ati turapture iyo rapture ni rahitukire rapture ni rahitukire so that's why marari guku nikyo marari guku that was the rapture na mara make sure ni meta aini yao or the todo ni final we are doing the final match we must win nako kama mundu gegwe tondu rakaragwa ku kihumo-ini kiao tatuirie kwina ikunyingi ma chikwetwo no I cancel them I cancel them in the mighty name of Jesus. Ura twarugamirie jensi kuragwo ona riu ni twarugamia in the name of Jesus. Amen. Okay, just to observe thina wale meyo ri taru ungithie ndigoga gwaku the first thing ndikiona ni bica yaku pale ungithie michamonio ya president kindu kana hanya mwigu ni ukona na there was no cross na mundu ni prove how atia mudarafa atirari there was no cross hatirari so despite akimudarafa kinene ogwa makiro tushoye mudarafa onatia mudarafa tarora ma screens kala sisi screens yes cia LGBTQ na ni dinaugo there was a pyramid I will do research no tutie wo di pai tondu kau karari kana ni gacagani turia ndirari uhoro watu that one should not worry Kenyans tondu twetitwo ni undu wa maundu macio we sacrifice nikyo turutaga indo citu kumatha Ngai. I'm never funded. One trip huthagira 1 million diaga to the best hotel, the best the best hotel, the most expensive one. No kanywa sai Starbucks na ganyo sai Starbucks standard wanita na gahaya one of the best companies to take you to shuffle me around. Wow. Wanita yes. Why am I doing this? Kigogona kia Ngai ri ni gitongu
ndiraria uhoro wa Ngai muthĩria ndiraria uhoro wa Ngai munene ngĩũka kũrĩ we gũkũhunjĩria uhoro wa Ngai wakwa rĩ nĩ ndĩrenda gũkuonia Ngai wakwa ekaga ũũ wanyita na kĩgongona gĩothe nĩ kĩrĩ value na nĩ kĩrĩ thogora so personally thoma Hebrews uthome na Gĩthũngũ tigana icio cia Gĩkũyũ ciaku ndiĩ kũrĩa ũrutaga nĩ thumu yaku nĩ Oppo kana nĩ kĩrĩa nĩ Tekino nĩ Tekino ndĩngĩingĩra Bible ya maana Ibrania 5 mũhari wa mbere For every high priest is taken from among men, is chosen from among men, is ordained for men in things pertaining God. He is ordained for men in things pertaining God. Yes. That he may offer both gift and sacrifice for sins. That he may offer him, not we. Him. He may offer. He may offer both gifts and sacrifices for people's sins. Timehia make kwaja madu ngaikira itura ria kwanyu ngaruta sacrifice ni undu wa itura ria kwanyu na ndimwire na ndimo involve na ndimohoyo na ndururu alafu onake gatweka atia onake ne kagatia mwaini wa keri who can have a compassion on the ignorant and of them that are compassion on the ignorant and on them that out of the way for what he himself also is compassion with infinity. Yes, ati mudocio high priest ni aretha na ma ignorant ni aretha na ndurika ni aretha na irimu cia guthie kure irema ni ciuga irema ni ciao na aria hinyiririe na aria mahenetio na aria mahaguranetio akaruta igongona ni undu wa bururi waku uguo wonaga ngika tugethie thika nawe ngari hathogora wanyita ngauma hau ngathie kirima ngari hatha andu aria wonaga tuthiete nao kirima ndihaga tigiti wa wothe from my pocket ndihaga tigiti wa wothe tugika kindu giretwo kigongona ni nie ndihaga thogora crusade dream na wewe muira crusade gika crusade o yothe ina ogongoni ni nie ndihaga thogora nwanyita todo uguo niguo njititwo ndina compassion ni undu wa ignorant to ndaje gukwira maundu macio ri ukwenje kunjira atiriri ati ndura agirwo oke twambe tumuthambie tumukirensi aumeru maundu macio mari matene nigetha aingire uranyikiria witau we mwenyewe we Freemason wewe mwenyewe ucio acio na kigongona giki ni kindu kimwe mwenyewe ni Freemason ucoke unjira turandonya kwa Freemason ndathiite kuiya Tethite kuhoya Ngai tutige kumislead andu tutige gutwara andu ruta kawira-ini karia urona niko weteirwo tie kuga tengania ndagirwo ni guka tene ngorogongania mundu ucio akore ni gukorogana ri ndindagikwira ni wako sure ndindagikwira ni wako in short ni atiriri urendeda kumini urendeda kurikiria ndona ta ndamuhe uhoro wa kuigana ati maundu maya uronire magikika guku it was not just an ordinary thing ti a festival haha ni haragiritio Uhuru Park ni haragiritio guku crusade but all of a sudden aya ni marokire maretekerio na gwa tukamite ikude kunekanga no urametekeririe no yesha ni thirikari acha no I don't know no mwene Nairobi Sakaja ni Sakaja no gavana wa Nairobi no akire Obelisk ere hare roundabout ya railway station ni Sakaja uguo aya ari nacio ri Sakaja national ni amwe tele mudo wa Ngai Sakaja ari national niyo moka metana ainio the merana tuthie uthamaki ni guthiraria tondu urathiraga wao marainitiataga this month kana mathire this month mweri wa 10 mweri wa 9 na it was between tariki 1 nginya tariki 10 wanyita tariki 1 nginya 10 tariki 1 ri ni kiambiriria kia mweri nigu waragiria mweri ucoke wambate
tariki kenda mweri wa kenda 2025 icio niki tariki kenda 9 mweri wa kenda 2025 99 yeah niguo mweri uria ura alignite na system cia spiritual system. Okay. Ni horoka 999 riu marendaga mokerie namba icio China mane uguo ngi cigaruruke ithome sigisi riu niho marendaga kwi align and that was on Sunday. Tariki kenda kwa riri It was on a Sunday or Sunday, I think Sunday. It's a Sunday. So in a nutshell, this is the month urari mweri wa gucenjia dimension ya thino. Nikio agimarona 23. Adu agia South Africa rapture marona 23, but this is a month that was that rapture. Rapture ni rekikire. I normally set the agenda. Yes. And I'm proud for that. Na ndingikugiria ukofie kiria ndirauga. Tondu ndirakiaria nigetha gituike multiply kurigana na Genesis 1:26 irauga atiriri be fruitful and multiply. So I am the fruit. I am the fruit. So I am supposed to release it to you. I release to you nigetha multiply kiu spread. Niĩ nĩ ndambĩrĩirie ũhoro wa kwaria ũhoro wa Freemason, andũ nĩ mawarĩtie kana matiwarĩtie. Niĩ nĩ ndambĩrĩirie kwaria ũhoro wa magongona. Tene nĩ ngĩragwetire ũhoro wa kĩgongona magongona kanitha-inĩ no kũingata ũngĩraingatirwo. All the preachers now are talking about it. So be fruitful and multiply. Gĩtũmi kĩa moe mathingira rĩ niguthi go clone ndo ni maramenya Mount Kenya ni rise ni racokerio thamaki ni racoka ni turemenya awakening nikio na tukihitwo na micemanio ya mithemba uyu nginya economic forums ni iroka popu ni aroka I heard somewhere popu ni aroka king ni aroka king ni racoka popu ni aroka ona Trump ni arenda guka ni marenda guka todo all of them ni come muscle down the awakening ni maramenya kirima ni kirabata riu nikio marutire igongona ria 9 billion nigetha makamate kirima magitware kwao makloni kiria kigie na power ya kirima magukora tu 5D uri ni twaingirire ithe kuo nene jensi ni kururumoka ni ndamirurumukia ni kururumoka ringi is sure in megwikaga tu maundu no tiriu as we go todo that awakening ni gutuika affirmed ni gutuika affirmed ni twaingira na iwire gokira ni goka na maundu magi a bit technical na high level so kire gitumigia mathingira gukuo ri ni guthi go clone ni like transfer ni kuibia wanyita gindu giki gitirari na hinya ugikira hinya the transferring. It's also na transferring to add power. It's grafting. Grafting. It is grafting, cloning is grafting. Ni ku graft Mount Kenya na kirima kiria tondu kiria ti original, kiria ti natural. Mount Kenya ni natural. Pillars icio si Mount Kenya. So aria mekerio go ni alafu dakinyira which I don't have evidence kamili no nego miona. Bururi wa Mugeretha wari wa mundu muiru and there is a rumor ati Gikuyu nikio kiari kuu which is the same na Moscow. The Moscow ri aria maruire bara ya mbere mari black people. So the black man ruled the world. Wow, hallelujah. Niguo tuhithirwo na niguo na racism Dona kwa kere racism matihotaga ona matinyonaga mona gigira airport ugo andu mariko na kuanga ki they don't touch me matirenda kuigira baadhi matikahutanio dadi aginya nona ku Starbucks ni athungu atheri manyuaga dadi akamera excuse me yes gara laini and this is the much more needed information to start the next move. Ni washeje move ino emurari nayo nyingi yani ni muthamaki ni endoe ni eke ni abigari. It is dead from today. Even rapture.
the rapture dead. Riu twaingira into another new dispensation ya maundu maria riu ona andu aria mukugo mukiariria na makenda kwaria ri megoko makiaria maundu mangi tofauti from what we are discussing, more advanced. Ndamahingurira murango mwega ni uguo njitagwo ndura wa waruingi kana ni apostle njitagwo niguo njitagwo ni ahonoki ngetwo Mr ni magero makwa na ciana ciakwa na andu aria ngeturutithania nao biashara ngetwo mugongoni ni agithinji tondu nio manduire mugongoni na ngithie niu nikuigwa muyo watirirwo mugongoni kuria kuria ndarutire mburi cia athuri ndire wa athuri wanyita, are you understanding me? Na ndi mundu mukenu na ndi mundu murathime na thengiu muno andu a UK ni undu wa kunyitirira ona kurugama nanie. Pastor Dan, may God bless you. Shiro, may God bless you. Baba Amos na Githaiga murathimo muno aria othe muranyitirire ona yellow ni kakijana gakuma kuria Muiga, a very brilliant young man ureka maundu make na njira nene muno. Esther Joseph, God bless you, and many more. Mundu utomere wa Swindon na heja mambo rasta muno mnatready mwagwang wa Swindon turari na kikuria gya kinuthia makoroko Wales muiganire inyuothe, whoever touched me, whoever talked to me, whoever walked with me, God bless you, God bless you. You are partakers of the great job that we are doing here in Kenya. I'm not alone. I'm not special. There are many other people. I'm just but anointed for this purpose. And this purpose is to make sure that Kenya becomes the kingpin of the world. We shall rule the world because we are rulers, we are kings. May God bless you for now. Namba yako ya thimu ni weyo na email yako ni weyo, alafu namba ya M-Pesa, please send me money. Dumira besha tisia Ngai udumire nigetha nyone tigiti wa guthi kukungi na nä mwaga kå ndå mä ra no ngå thiä